tona atongoria CORD makĩyumĩria kuga atĩ Jubilee nĩrageria kũregana na atongoria amwe arĩa mathuurĩtwo gũtongoria kamĩtĩ ya kana commission ya IEBC ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Nĩ tuona Johnson Muthama hamwe na James Orengo makĩyumĩria kwaria makiuga atĩ Jubilee nĩrenda kũingĩria ũteti thĩinĩ wa gũcagũrwo gwa commission ĩyo. Na ndereti itu ya muthenya wa umuthi ndina mutongoria wa kiama kia Third Way Alliance of Kenya ni kiama kia uteti. Karibu sana Kevin Jihia. Asante. Uhoro wako? Timuru. Kwero atia? Tinauru. Leo tuduwe mutongoria wa kiama kia uteti ndira twambe tumurike ndomiriri ni tona yarekereria ndaika ino. Mawoni maku megie commission ino ya githurano kinene kiroka. Tona commissioners acio nimerega kuhagurwo. Leo tukirora uhoro wa director kana report ino yarekererio ri mawoni maku. Mawoni maku gugatiriri ithu tutakiama kia Third Way Alliance turumagira kindu twitagwo katiba. Na haha niho thini wa katiba ya bururi katiba ni ugite uria ma commissioner kana chairman na commissioner IEBC magirire atia guthurwo. Na ni undu wa kiha muno kuona ati thirikari ni rageri kuingirira kana kuregana na marito maria madoreke mahitukite makorome chairman na commissioners wa IEBC. Na ithu tutakiama no thintoro tukoga atiriri thirikari ni tige kuingirira uhoro wa IEBC. IEBC ni imwe ya ofisi kana ya ofisi idesi thini wa katiba itu ya bururi na ndagirwo ko na njira iko ikigiriro ni mundu uri ko wothe. Nikuga Jubilee CORD ni yayumiria na ni yaruta mateta mayo. Nikuga Jubilee giuga ritwa riri tona ritarira giru haha nikuga ni marengerio tetikana matina wiyathi wa kugore marera tado ne umethirikari ni matire tukirumira katiba itu ri hena kamitira ya ikarire thi neroka na maritwa marekereria maritwa mauri thirikari ndire na jira ona ori ko yothe dina maoni hau ni toroke tumira katiba itu no toki gotora kuma mwaka wa 2013 gina umuthi ni tukore tukiona Jubilee ikiregana katiba kana ikirega kurumira katiba ugirora yega ure katiba itu yagirwo ko ikifuatwo Jubilee ni yaregire kurumira. Aya macio ni mawoni maku. Tuiguaga muno horo wa kiama kia Jubilee kiama gia CORD Wiper ODM no titiguaga muno horo wa kiama yaku Third Way Alliance Party of Kenya tatwari horo wa kiama kiu. Ndeke juga tikiama giakwa ni kiama kia ndo othe a bururi witu. Andu makoretwo makiuga ati barathi ni igiri no ni toro barathi ni igiri na ngamira imwe na tukiuga ngamira turuga atiriri ngamira ni Gamera ni inywe. Gamera ni inywe. Okay, sasa sebo itu ne gamera ne sebo itu ne gamera kana roriri tu rakia mane gamera. Thini wa miaka 53 mithiru bururi uyu tukoretwo tukiaria uhoro wake wa family igiri family yake na family ya Odinga. Na bururi uyu ni makiria uguo. Kimathi na ndoragi marwirire yathi niguo tuko tuiganaine na tuko ati mukenya na hota gukorwa akireha irio ciake cio muthenya akireha nyumba na maundu maria mangi mothe no thini wa miaka 50 mithiru netatu mithiru ri tukoretwo tukiona ati andu makoretwo wathani-ini ri makoretwo tu makienda kana magikira magikira mbia cia muingi mihuko yao kana makihingia tu maundu mao no maticiragia uhoro wake wa mukenya wa kawaida kana wa thikũ ĩrĩa haria nja. Rĩu rĩ nĩkĩo mũrarehe turarehe na kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirie rĩ kiama gĩkĩ twanjĩrĩirie kiama gĩkĩ gĩta movement kana kĩndũ kĩrĩa twĩtaga gĩta movement no rĩu ici nĩ kiama ni registered as a political party kuma rĩ twaheirwo certificate ya interim mweri wa kanana nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ nja tũkĩrogota signature nĩ tũrarĩkirie twĩna signature thĩinĩ wa county 24 iria tũneanĩte kwĩ mwandĩkithia wa ciama nĩ tũrambai twĩkinyia mũico wa mweri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie kĩrĩa kĩndũ gĩothe na tũkorwo gwĩ fully registered kana kĩama registered as a political party whereby nĩ tũkaihũria candidates kuma MCA ngina gĩtĩ kĩrĩa kĩnene gĩa president. Aya kwĩna ungumania ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũthumbũrĩte andũ mĩtwe mũno ũkaigua ministry no nĩ kwĩmbeca ndĩe gũkũ kwĩmbeca ndĩe ũkaigua kamĩtĩ nĩ yathondekwo ya gũthuthuria mbeca ici nĩ ha thirikari no ĩhĩtĩtie tũkĩrora atĩ we mũratanya kuoya thirikari gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Wa mbere nguga na ngũcokera nĩ ũkũririkana hĩndĩ twarĩ na kongamano thĩinĩ wa State House ya corruption kana ya ungumania president atũririe mũrenda njĩke atĩa na tũgĩcokera hau rĩ eta mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ ahĩtĩtie wa mbere tondũ onanĩtie wendi wake kana ndonanĩtie atĩ nĩ aroka na hinya kuga atĩa nĩ ndĩrarũa na ungumania na mbere tũtirawĩta ungumania thaa ici tũrawĩta ũici wa mbia cia mũingĩ. Ũngĩrora ta rĩu
ogira tari nyamu ndari ho recent ya wishi wa biasia tino wa ministry ya ugima wa mwiri ira affect kila mundu wothe tenda kumenya kana wi mugikuyu kana wi mujaru kana wi ira affect mu Kenya wothe na ogira kire wa mbere ni kura kurumira constitution then udo akeri adora madhurirwo meta cabinet secretaries kana atongoria different ministerials thini wa Jubilee government all the men amurigo ogira tariu leketuge na riho jwa tukora maundu mura magereire andu madhurirwo tutekurumira basis ya katiba tondu no ogira chapter 6 ogono turumire chapter 6 gino muthio yo adosi the thirikari ni matagirwo kuroho and that's why tukoga the president wa Beredo Neti wenda yona ni atiwe ena hinya ena kinenda kurana na katiba kurana mutagori wa bururi no watararwa na ugumania darwa na ugumania tondu gutura no rikana hidi ya NYS scandal wa mbere na taire minister wa hidi wa youth our devolution second dini wa both sides ogira atari Jubilee na CORD Jubilee mena governors 23 CORD mena governors 24 no ogira auditors report ya 2013 2014 2014 2015 governor 23 ya Jubilee all of them ni mara ya biasia mwigi 24 dini wa CORD ni mara ya biasia mwigi no utire both sides daira ni huru matienda kugatia matienda kuroga mana mugati ado itu ni corrupt governor itu ni corrupt minister itu ni corrupt MPs itu ni corrupt kana ni mara ya biasia mwigi hau ni hotura hitiria nikito rugatire wingi no menya governors madhuragwo ni mwigi but ndi munene wa kiamari ndina wigerereku wathurirwo governor thini wa kiama giakwo BAC ritajira kureire we minister desi giko ndina kambuni ri desi wa kambuni jagirwo mundu othe wandikirwo thini wa kambuni yori akiripoti kurinie na president othi o muthenya wa kana thini wa kiumia ri na ikaraga na cabinet yake negirwo kwa kimuria tiri tajira tiriri ABCD hawa keriri hena report ya munene wa auditor general report kana urora mathafu ma muigi ni ukurikana othini wa kongamano ya State House ni mamuhuraga na gina president akimuri uruga BNC and it's a fact taribia ya Eurobond according to the report ya auditor general niko yoshia hiro na sisi miko yake ya adwa nini Ure na jira guhe Kevin kana jihiari murafanga kurwate na ugumania mutogore wanyu ko yumiria kugado ne mara ugumania kana murafanga na jira iri kuhaswa kurwa na ugumania kuroka uterwe presidential candidate wito na hivi tutakia matoroga atiriri tukurwa na jira ugumania na jira no wabere tuku make sure ati bia sio the same jikana bia sio na yo kuma 1963 gino modyo tondu muthoni ne kegwire tari grathino mwaka 1972 ni tojiri kiganda gia guthondeka fertilizer thini wa Kenya no githiruka thini wa Kenya kiganda kigwitiriho na up to date no turi haroni ru kana handu maire besio so ithu abira tukugate tukurwa BS na yo kuma 1963 gino modyo na tumika make sure ati bia sio the sia twacokia ni twasikira thini wake ni twasikira thini omweri ni twasisafithio thini omweri era ubise shire itiakirire itikire ndaci andu okay no gwega fi no to ikate tukumanyita na turugatirire tukunenehia wishi wa bia cia muingi hoya bai terugithi kuruta China kana South Korea kana na ha kida Southern Sudan ugia bia cia muingi ikagate unyitagwo itho karatho kana gwatuirwo kinyoga ni turugatirire tugatwira andu kinyoga undu wa keri tukahingura hall ha Uhuru Park tumite a hall of shame hoya bai mundu othe wanagia bia cia muingi tugekera thanamu yake hau tuge one mwisho wa bia cia muingi hoya bai family yaku na andu anyu magoka hau monage ki ya undu wa gatatu niguo ndauga bia cia muingi tukunenehia ango yo tugeti wani tunyite bia cia muingi what we do ni kunye ithan tukunyoge kana tukuhe maisha na kidigodo wina kidini wa afro munyoge mundu kana mumwanike mbere ya andu ya kana tudhurio no goni family yaku mundu othe usikanite nawe ogoro ndagita kwa county bill ena thini wa fegi kana kide kana indo iria we mwenyewe ena cio tugacioya tuciendie na tucokie bisi tabia cia muingi undu ucio ungi ni report ya auditor general nditakia mari na mutogori tekuro court as a presidential candidate turoga ati ogira thini wa miaka 6 mithiru report ya auditor general mutogori wa mathafu ma muingi ndiri aregerio thini wa bunge miaka 6 turoga ati mwaka witu wa mbere kuingira thini wa parliament tuka make sure that report ino miaka atia ni areho bunge miaka 6 na
mundu othe wanahusikana kana ministry othe yanahusikana nitukenda kumenya base cia muingi ciana thiku tote ha turari horo wa ciringi igiri remember thini wa mwaka bururi turate makiria bilioni 600 thuruki wici wa base cia muingi na ciradi mihuko yake either cabinet secretaries andu ameke me utongori kana family ciao undu ucio ungi ni government advertisement kana kiria gusafithio kwa kindu gothe kona na thirikari ithu ta kiama turugate kitigakorwo gikiheano thini wake wa nyumba cia mohoro thirikari na station yayo kana thirikari agirwo ku publish kindu gothe kiayo thini wake wa platform cia thirikari ure jehia wina maundu mega kwaja hao ogati andu ni makorwo makimurikwo kana magitwirwo kinyongo kana indo cia ikendio mbeca igacoka muno tugirwa taru mbeca cia ugima wa mwiri ni mbeca cia bata mbeca ciothe ciitwo cia muingi ni mbeca cia bata no we kana wita mutongoria kana we amwe aria matongorete kiama giki kia Third Way Alliance of Kenya murathi muri andu kiumbe na ntona atakia makia Jubilee kinyitanite ciama nyingi niguo mieke ya wako hotana ikorwo imingi kodi na wena mifango ya kunyitana hamwe na ciama icingi mieke yanyu ya kuhota igana atia guthii ta Third Way Alliance goroga mwigamira na barathi ici ni cinyitanite andu aingi biu cina following kana cina arumiriri ingi wa mbere ni kwira turera Kenya tukamera atiriri tarorai miaka 50 thuthari andu aya mamuteithĩtie naki tondu ngirora thini wa koda ndikwenda gutaja maritwa mandu haha no taro andũ me thini wayo from munene wa Raila and even his followers andũ acio mekira tuge timu yake all the utotona husikana kina wishi wa base ya muingi na ugenda go list no according to the general report kuma ke mariri rad ranch wishi wa mugoda wa Karen bebe cia muingi kazi kwa vijana how ka Jubilee ni ciana cia Moi all of them ni ciana cia Moi let's say as in makoretwo ho thirikari ni mana ikara thirikari ni kuria ke bia cia muingi ciana yu na turera Kenya atia andu aya ari no aria moka makagarura Jubilee ri no andu aria no miciri ri moka makegarura akora tike turakohe kindu kigikeru but waro andu aya mekire me individuals ri kana me mundu kiumbere no aria ndero tena thimu kuma Kinagofu hello Inoro TV hello Inoro wara aku okay now Inoro TV Bone kiro tikuma mwena wa mai mahio na ndakena muno ni tondu aria mututu alite na tugocokia ngatho ina tondu wa guturehera mutaramu wa tutariti wega utoria ni kwenda kuri my sister Nito ntara dio wega na toro wake hetena itwa mute tukwihaka nitukum ndio kana tena thimu ige kamwira ige shuke no tudie na mbere okugaga ati uria inywe mwe andu weru mutari andu hi mena ugumane kana mumite thirikari ya Moi na nikuguga gugatirire ugimurika andu aya othe tadu no kuno rikana hede the current president ura yo hede ari minister of finance bilioni kenda ni cia thiyo tigina mutezo tutitwero kuria cia thire kazi kwa vijana ni tutire twero so nikitwe tukera Kenya atiriri reke tukorwo naki na mutongoria uria wina ki wina mafata ma Kenya ki thini wa ngoro yake no atiriri jehia inyuere mutie yumeragia taro ona andu aingi ungemoria Third Way Alliance Kenya ri mahota kwa matuike magiki taro mikara wa mukirite kwina ugumania kwina ki kwende muratire ndumiriri ndiretikira kuhinde muriga ukorwo na press conference no tutimoi andu tere barathi igiri code na Jubilee kana hii shama ici thini wa code na Jubilee muraga kuyumiria niki kana akenya matimu menyete ngurega nawe ndiye tiriri okay andu makoretwo makiuga okay wabira kana nyabe gutware igugera tiriri kindu kimwe kiratuma ki andu mari horo wa Jubilee marahuthira bia cia muingi kana ugira tari hedo mutari tweru kunene hiyo kwa Jubilee marutite ko bia no makao muthi makira Kenya atiriri bia cia ciumite ko tondu gukira ndu muthoni taro muthi billboard thini wa bũrũri ucikiritwo kira handu na gwikira billboard imwe ri ni ciringi 150 per month hora maita na billboard icio thini wa bũrũri uyu na Kenya maturagia ciuria icio no ni makujira atiriri kiama gia Third Way kana ikuru koti ndoika ine billboard cenyu ko urenda kwa nyumo tena mbeca tutire ndiari horo wa mbeca ndiari horo atiriri kuonekana nikio waju na gucokio wa mbere turare kurokota signatures thini wa county 35 na nigo tukoke kiama gitu ko gifure registered kana ko kiama kiru nigo mukata kurugamia mutongoria wa bũrũri na thini wa county icio ri turathia
ithuĩ enyewe to the ground na ona andũ nĩ kwĩrutĩra merutĩire maitũra atĩrĩrĩ tũkũmũrutĩra wĩra for free na gũkora even some of the counties gũkora rĩngĩ tũkorrectĩte signatures more than 5,000 10,000 all because andũ nĩ merutĩire na kuga tũtionekaga o mũthenya okay ũthi kũrega no but ũngĩthiĩ nja andũ nĩ matũĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ mbarathi nĩ igĩrĩ na ngamĩra ĩmwe Jehia nĩ ũrona ta mũkahotana gĩthurano gĩkĩ kĩroka definitely ogo tirahotana koguo ũrenda kuga ũrĩa mũrarũgamia Ekurua Court no agakorwo president wa bũrũri wa gatano tondũ ũndũ wa mbere ndera wa Kenya reke tũrore thirikari ĩno tũtete bilioni 600 thĩinĩ wa mwaka hũrana maita na mĩaka ĩtano icio nĩ mbeca cigana ogo mbia ciekĩrirwo thĩinĩ wa gĩthomo rĩ ũmũthĩ gĩthomo kĩngĩrĩ bure gũthiĩ thibitarĩ kũngĩrĩ bure na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩrĩ bure aya ndero mathaa maitũ nĩ matũtirikĩte mũno tũkĩrĩkĩrĩria nĩkĩ mũratwenderia kĩrĩa tũtarĩ twaigua horo wa mathibitarĩ na nĩkĩ mũratwenderia tofauti kĩrĩa tũrendia tofauti wa mbere tũrendia mũtongoria ũrĩa wĩna mũtongoria utakoretwo ho na nĩ mũtongoria watũheire katiba na twĩna ũmũthĩ aya tanathiĩ na mbere ndero twĩna thimũ kuma Naikuru Hello Inoro TV Hello Nicholas Mogi Hello Inoro TV Ndĩrakena mũno nĩ ũndũ ũcio na ngauga maũndũ nĩ magĩrĩirwo kũrorwo tũgakorwo tũgĩcagũrana na ũgacira tondũ nĩona mũciari waku angĩhĩtia mũno nĩ agĩrĩire kũmwĩra no ndũmũnda mũkumaga rĩu niĩ rĩ ndarĩ mũjesu wa Kenya na no nyende na nini gũcamũkia na ngũruta ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania idea cia gũkũria mũgabira wothe ndocendereria ũguo na tuonana nao nĩ tũgũteithania tondũ he maũndũ mangĩ magĩrĩirwo kwaria matoĩ onao ndiĩ na ũndũ ũngĩ no ũguo sawa thank you mũno mũthenya wa njũria kĩrĩa tũrarehe kĩero wa mbere turuga tũkũgitĩra katiba itũ ogo katiba itũ ĩno no ĩrũmĩrĩrwo ĩno nĩyo katiba ĩrĩa thĩinĩ wa thĩ ĩna kĩbungo gĩake kĩa leadership kana gĩa ũtongoria wa kerĩ nĩ tũkũhũrana na ungumania tũkũhũrana na ungumania nĩ tũkũ make sure mbere ciana icio cia mũthingi kuma hĩndĩ twahĩrwo ya thigino mũthia ĩyo nĩ ciacokio wa gatatũ nĩ tũkũnganisha akenya othe wa kana tũkũrehe atumia na yuthi thirikari-inĩ atumia na yuthi mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte kana ithuĩ nĩo twanona makoretwo makahũthĩrwo meta kĩndũ gwĩta na gĩthũngũ flower girls mũkamarehe na njĩra ĩrĩkũ thirikari kana kũmanyitithania wa mbere tũmanyitithanie na wa kerĩ tũrute wĩra nao reke ndugire ngĩambĩrĩria ndauga atĩrĩrĩ tũrenda kũrũgamia kila mũndũ kuma MCA nginya president and we'll even tũkagĩ extent ya kũheana ngoni tigiti ya bure tũkorwo na andũ arĩa mena ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũndũ wa kana nĩ ũiganania ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũiganania tũkorwo tũkĩiganania akenya othe na tũkorwo tũgĩ-create opportunity kana mĩeke ĩiganaine ngĩrĩkĩrĩria twĩna thimũ ya kuma mwena wa Subukia Hello Zakayo Mũrĩega Inoro mĩaraho tũrĩega Inoro mĩaraho kwero atĩa Naikuru gũkũ Subukia Subukia ũyũ nĩ mũndũ ĩrĩo kaunti-inĩ ya Naikuru ũyũ nĩ mũndũ wa mũkuo piũ piũ no ti kwenda gwakwa nĩ Ngai kwenda kũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ arauga kĩama gĩake rĩu gũkũ ithuĩ Subukia rĩ gũtirĩ twakĩona igwĩra hau na no nyende kũmũria atĩrĩrĩ kũrũa na ungumania rĩ angĩrũa na njĩra ĩrĩkũ na ungumania tondũ ũndũ ũcio nĩguo waremire andũ othe na wa mbere kĩama gĩake gĩtiũĩkaine nĩ kĩgeni na icio cihoneire metwo nĩ wega mũno ndaigua kĩũria gĩake na gũcokia atĩrĩrĩ wa mbere nĩ kũrũmĩra katiba tũngĩrũmĩra katiba ĩno hatirĩ kĩndũ gĩtangĩhotekeka wa kerĩ tũrenda mũndũ ũronania ndĩna hinya kana ndĩrendania kũhũrana na ungumania na ngũcokera kiugo ciugo iria president ahũthĩrire mũrenda njĩke atĩa nĩ kuonania ndareke ndarakia kĩ kana ungumania kandi kũhũrana naguo nĩguo tũrauga reke tũkona mũndũ wĩna kuma thĩinĩ wake nenda kũhũrana na ungumania koguo roga mũtongoria wanyu Ekurua Court akahũrana na ungumania we mwenyewe na wa mbere na wa kerĩ tigakona mũndũ wĩna tainted kana mũndũ wanahusika na ungumania na hau mbere ngĩrĩkia reke njĩra ya Kenya ndĩmere atĩrĩrĩ wa mbere twĩna thirĩ wa kũrĩha kwĩ Dedan Kimathi kina Kuruka Duba Chege Kibacia na arĩa angĩ nĩ mahũranire wĩyathi wa bũrũri ũyũ witũ no kĩrĩa mahũranĩire rĩ we wĩta mũkenya rĩ nĩkĩo wĩna kĩo mũthĩ
no rega guthurania njihia no rega guthura Third Alliance no rega guthura Ekuru Court no githi kuikia kura yo ri ta wikirie mwenyewe wiuria atiriri ni data ni githikia kura yakwa ni ngiuria atiriri ni data njihia ri mwana wakwa uria gucetha uri muthe ucira mwana kana ona mutumia wothe ukuite mwana tha ici ena thire wa ciringi 100,000 mwana ucio wenda mwana ucio waku ri ukwendaga akora bũrũri uhana atia kana mwana ũrĩa nake ri ukwendaga akora bũrũri uhana atia ugithukia kura tani ukeuria kiu ore guthura Kelvin Njigi no guthura Ekuru Court na no guthura Third Alliance Kenya no ta wikirie kura we mwenyewe andu othe me thirikari-inĩ ũmũthĩ na andu arĩa me upinzani ũmũthĩ ni andu matena interest ya bũrũri ũyũ reke tuthurie andu amena interest ya bũrũri ũyũ. Okay, sawa nitakwenda mawega na kiama gĩaku na nĩtũgwĩta rĩngĩ ona kamũira gĩthurano gĩkinye twĩre kana wacenjirie meciria kana meciria kũingĩra thĩinĩ wa mbarathi kana ũrĩa ngamĩra ndacenjia meciria ngamĩra nginya tũrĩki. Aya, sawa ũcio Oma Kelvin Njihia ni ũmwe wa atongoria a kiama kĩa Third Alliance Kenya na nĩmakorwo makĩrũgamia mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2017 gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩroka mũtongoria wao ni Ekuru Court ni akaragĩtĩra maũndũ marĩa mabangĩte gwĩka ro hamwe na ũrĩa magakorwo makĩrũa na ungumania ina mbere na gũikara mitambo-inĩ ya Inooro TV na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inooro Mĩaraho mwĩki wa mũcoki mena Windrose wa ngũime ũkorwo haha nawe hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri ngagũtiga na irathimo cia Ngai.